Agnes Kaimuri Mugambi. Haya, ndĩrenda we ũhũre star 4 star 292 hash, star 292 hash. Wahũra star 292 hash ũkũheo box ithathatũ. If you given six boxes, ũgũkorwo rĩu we ũgĩteng'erania na box ithathatũ. We ũgũcagũra ka box kamwe nĩko gegũkorwo kena indo ciaku. Na ngwĩraga ũikare wĩtĩkĩtie Ngai atĩ gũtirĩ kĩama atangĩringa, na ndũgekĩre ngoro matangari, ũmenye Ngai akoragwo agĩgwĩciria meciria mega na meciria ma thayũ. He mũndũ wanjĩra, yes man Nyarĩ, from today henceforth ũkorwo ũkĩmenya we rĩu tũrĩgwĩtaga Mr Possible, it's okay. So if you call me Mr Possible, mũndũ ũgwĩtwo Stacy, we are good to go. Rĩu Stacy nĩwe mũndũ rĩu wakwa wa kĩndũ gĩgwĩtwo IT. Nĩ hoka ũndũ? Ah, we ni mnoma. Eh, heo kĩhũa kĩngĩ nĩ ndĩrarĩha. Is your M-Pesa in operation? Yes. Can we try it later? Oh yes. Thank you. Rĩu ici nĩ hakiri theri twareheirwo gũkũ. Rĩu nyina wa Stacy nĩ ũkũnindi ũgĩciare rĩu mwana tondũ ici nĩ hakiri theri. Thank you. Koguo nĩ weka ũguo. Na kana kau nĩ marĩhĩrwo uniform. Rĩrĩa ũhũre star 292 hash. Wahũra star 292 hash ũgũkorwo wĩna box ithathatũ. Waheo box ithathatũ, ũgũcagũra box ĩmwe na maũndũ maku ma gũgĩikara makĩrĩ chonjo. Kana nĩ atĩa? Hau hakĩrĩ hega. Na rĩu maũndũ mangĩ. There is something ndĩrendaga gũkwĩra tondũ we nĩwe ũkoragwo na tũndũ tũu tũra trend. We nĩwe ũkoragwo na tũndũ tũu tũra trend. Sijui kwa nini nasahau. Kuna kitu hii nini imekuwa ikitrend. Sikumbuki, nitakumbuka. Nitakumbuka, lazima nitakumbuka. Hii ni mukoro mwichonjo. Maũndũ ma siasa makoragwo me maritũ mũno na makoragwo me maingĩ. Aya, rĩu rĩ, ndĩrenda ũhũre star 292 hash, star 292 hash, ũkorwo rĩu ũkĩheo box ithathatũ, choose one box, maũndũ maku magũikara makĩrĩ chonjo. Na ndĩrenda tũthiĩ mwena ũrĩa harĩ andũ me haha. Mũrega? Ũhoro wanyu? Tũrĩ ega mũno. Ĩĩ. Rĩu studio gũtirĩ na heho ruta hood rĩu. I mean kĩrĩa kĩa mũtwe. Ah, wĩna gĩtambaya? Ndĩnakĩo. Ĩĩ, wĩ mũkũrinũ kana nĩ gĩa kwĩyoha oro ũguo? Nĩ ndĩ mũhonoku ĩ. No kwenda gũgĩkĩra no ndĩkĩrute ingĩenda. No ti wa gĩthomo gĩa kuoha mũtwe? Nĩ njĩtĩkĩtie kuoha gĩtambaya no ningĩ kwaga kuoha ti mehia. Na no ũkĩendaga? No nĩ ndĩkĩendete mũno, ndikĩrutaga. Na nĩ ũkĩendaga? Aca. Ah, nĩ ndakũ understand. Ĩĩ. Rĩu nake your sister wĩ mwega? Kwega. Wĩtagwo atĩa? Winnie Nduta. Winnie Nduta. Rĩu nĩ mwoka. Rĩu koguo mũndũ wa mbere ya gwĩtwo Winnie Nduta, nĩ tiguo? Ĩĩ. Na your sister etagwo? Victoria. Victoria ũ? Wakari. Wangarĩ. Wakari. Wakarĩ kana Wangarĩ? Wakari. Wakarĩ? Ĩĩ, Wakari. Oh. Ĩĩ. Mumĩte kũ? Kana kwanyu nĩ kũ? Nĩ Nyĩrĩ, no tuge nĩ Nyĩrĩ. Okay, sawa. Mami aumĩte Nyĩrĩ. Nake baba akauma Mũrang'a. Okay. Ĩĩ. Rĩu koguo na in short kwanyu nĩ Mũrang'a. Nĩ Mũrang'a. Rĩu rĩ mũretha ũ? Tũretha our brother ũgwĩtwo Michael Mwangi wa Maĩ. Worire ena mĩaka 28 mwaka wa 2010. Mwangi Etagwo Michael. wa Maĩ. Ĩĩ, Michael Mwangi wa Maĩ. 2010. 2010. Ĩĩ. Ena mĩaka 28. Ĩĩ. Orĩire itũra rĩrĩkũ? Akĩũra arĩ Nyĩrĩ, Mũiga. Na tondũ nĩ arĩ ora rĩngĩ 2028 rĩ, orĩte agathiĩ Mombatha. Agĩcoka 2009. Rĩu 2010 ningĩ wakĩũra rĩngĩ no tũtiũĩ kũrĩa orĩire. Nginya ũmũthĩ ũyũ? Nginya ũmũthĩ ũyũ. Na nĩ arĩ na gathimũ? Ĩĩ, no nĩ atigĩte raini yake ya thimũ, gĩbandĩ na driving license mũciĩ. All right. Tũraria tũgetha mũndũ ũgwĩtwo Michael Mwangi wa Maĩ. Nĩguo. Ũrĩa worire mwaka-inĩ wa 2010. Sister ciaku ci haha. Nĩwe mũkũrũ kũmũkĩra? Nĩ nĩwe mũkũrũ gũtũkĩra. Ngamũcoka. Winnie akamũcoka. Akanjoka. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ aciari meho? Our mother nĩ apacire 2016. Ĩ baba wanyu? My father, our father e muoyo, but rĩu Mwangi nĩ agire kũnji identify. Mwangi witũ ndanji identifyire na baba witũ tondũ ahikĩte nake na agĩcoka akiuma kĩhiko-inĩ tũrĩ o anini, koguo akũnji identify na our father. Baba wanyu nĩ monanaga? Ĩ, baba witũ ona nĩ ĩ e muoyo ona ũmũthĩ. Nĩ nĩuma nake. Monanaga nĩguo ndĩroria. Are you in good terms? Very good terms. Good. Ũcio akĩrĩ wega, ũcio nĩ ũgima mũno. Ĩĩ, nĩ ahikanirie? Ĩ. Ĩ. Na no mũke mingũraga na acio angĩ? Ĩ, twendaine mũno, ĩ. Ah, good. Ĩ. Mũthuri ũgwĩtwo etagwo? Etagwo George Mwoche. George Mwoche. Nĩ wa Mũrang'a? Nĩ wa Mũrang'a. Mwoce. Ĩ, Mwoce. Aya, nĩ kũrĩ kĩoce Mwoce. Aya, Mr George Mwoce kuma Mũrang'a, kũndũ gwĩtagwo atĩa? Sabasaba. Sabasaba. Ũgeithĩkĩtio na ciana ciaku iretha brother yake. Ndenda warĩrie your brother, ũmwĩre wĩ gũkũ thĩ, tiguo? On behalf of the family, ũmwĩre mwĩ gũkũ, mwĩre Michael Mwangi nĩwe tũretha na wĩgwete, you identify yourself ũguo. Rĩu Mwangi witũ, twĩ haha na Wini na nĩ tũgwethete mũno na nĩ tũkwendete mũno tondũ worire tũrĩ o cukuru na nĩ tũrĩkĩtie kũrĩkia cukuru na tũtirĩ twakuona na nĩ tũrigagwo wathire kũ na nĩkĩĩ gĩatũtigire, gĩatũmire ũthiĩ ũtũtige na ũndũ twĩre ũndũ. Nĩ tũkwendete mũno o harĩa ũrĩ na no twende ũcoke nĩgetha tũtuĩke bamĩrĩ ĩmwe, na nĩ tũrakwenda mũno, Mwangi witũ. Twagũthaitha coka o kũrĩa ũrĩ. Igua tha nĩ wa wendo wa sister ciaku o kũrĩa ũrĩ. Twakũhoya ũcoke. Mr Mwangi, Michael Mwangi wa maĩ, sister ciaku ciĩ haha. Please njarĩria niĩ, nĩ njũĩ kũrĩa ingĩmaruta, onakorwo rĩngĩ no wage kũmona. Niĩ njũĩ kũrĩa ingĩmaruta. Mr Michael Mwangi wa maĩ, nĩ muma na mbica yake? Ĩ, nĩ twĩ nacio. Mũndũ ũgwĩtwo Cai harũrũkĩria mbica ya Mwangi nĩguo tũmũmbuthũre kũrĩa arĩ. Michael Mwangi wa maĩ, ũcio nĩwe tũretha. Aya, rĩu rĩ ĩta mume nĩ twarĩkia, rĩu nĩ twambĩrĩria wĩra. Gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria, so nĩ tũrĩikaraga tũkĩmwaragĩria, koguo mũikare ũguo, githĩ tiguo? Nĩguo. Ĩ, mũikare thimũ cioni. Nĩ sawa. Nĩguo Sawa. Theci ũngĩ njanjo, githĩ tiguo? Nĩguo. All right, thank you. Thank you. All right. Aya, tũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ, the other family magĩũke. Uka. Mũthuri, ikara o harĩa. Wĩtagwo ũ? Njiguaga mani ndamu. Wĩtagwo ũ? Njĩtagwo James Kimani Mbũgua. James Kimani Mbũgua. Kuma kũ? Kuma Wanyororo na Ikuru. Mbũgua. Ĩĩ. Kuma Naikuru. Wanyororo. Ndamĩrĩire hau metha-inĩ. Yes. Ĩĩ. Nĩ woka. Ndĩ haha. Ngenda ũteithio. Tondũ ngeretie gwethana namba cia gũkũ, rĩu ndauga ngwethana ngũkinya ngũhũthĩra rĩu magũrũ nginya haha. Rĩu wĩ gũkũ. Ĩĩ. No wanyu ũrĩte? Nĩ mũirĩtu wakwa. Ĩĩ. Egwĩtwo ũ? Egwĩtwo Lois Wanjirũ. Lois. Kimani. Ĩĩ. Orire? Orire December 15. Atĩ aretwo? Lois Wanjirũ. Lois Wanjirũ. Kimani. Orire igana atĩa? Ah, ena mĩaka 17. 17 No rĩu years. arathiĩ kũingĩra 18 rĩu. Ĩĩ. Rĩu rĩ orĩire Naikuru? Orĩire mũciĩ kuma mũciĩ. Wanyororo. Ĩĩ, B. Okay. To gũkoragwo na A na B. Rĩu rĩ Ĩĩ. nĩ athomaga? Nĩ athomaga, arĩ form 2. Form 2. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ũkire na mbica yake? Mbica ndamĩtiga na hau. Nĩguo, nĩ ũkire nayo? Ĩĩ, ndĩ nayo. Aya, rĩu nĩ ũgũcoka ũmĩone harĩa screen-inĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, ceke tũharũrũkĩrie mbica ya Lois Wanjirũ. Lois Wanjirũ, tũharũrũkĩrie mbica ya Lois Wanjirũ. Lois Wanjirũ. Ĩĩ. Ah, baba wawe gũkũ. Lois Wanjirũ, angĩkorwo nĩ ũratũigua, wathomaga form 2 thukuru wĩtagwo atĩa? St Joseph Kĩrĩma ĩrĩ o Wanyororo. St Joseph Kĩrĩma. Ĩĩ. Yarĩ ndĩ? Secondary, ĩĩ, arĩ ndĩ. Lois Wanjirũ nĩwe tũretha. Wanjirũ, onokorwo rĩngĩ nĩ thukuru ũtaigue ũtamĩendire, maũndũ nĩ maingĩ mũno ma gwĩka andũ me hamwe mena thayũ. Baba wanyu ndarĩ na thayũ. Mamu wawe ha? Okay, niĩ ndutaga wĩra kĩrĩa nyumĩte thaa ici, nyumĩte Loitoktok. Mamu wao nĩ tũracommunicate nake arĩ oho ene mũciĩ. Ndĩrauga niĩ nĩ ngwamba kwĩrehe. Okorwo nĩ harĩ ũndũ tũngĩthondeka, okorwo nĩ appointment ĩtũmenye ũrĩa ekuoneka. Nyina? Ĩĩ, ĩhĩ. Mũirĩtu? Mũirĩtu. Nyina no kũ-communicate niĩ nĩ No tũgũka nyina nake. Mwĩ hamwe? Niĩ ũguo. Nayo nĩ ũguo. Ũguo. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ Naroko? Ti Naroko. Loitoktok. Loitoktok, ndĩ haha Kĩmana. Kĩmana? He mũgũnda ndũgamĩrĩire hau, tũkũragia mahũa ma export. Oh. Ĩĩ. Kana nĩ kũrĩa kwa mũndũ wĩtagwo Francis, kũrĩa Aca. kwareragwo ngũkũ? Ĩhĩ, ti kũu. Kũu nĩ ũkũĩ? Kũu nĩ kwa mahũa. Kũu nĩ ũkũĩ gwa Francis? Ĩĩ. Alright. Nĩ Francis nĩ ũmuonaga na kũu? Ndimuonaga ũguo tondũ no amerwo niĩ ndathiĩ wĩra ndaumĩra thiaga gũka o nyũmba. Alright. Ĩĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Francis, Dr. Francis, ũgeithĩke wĩ harĩa ũrĩ. Rĩu rĩ, Ĩĩ. ũndũ ũyũ ũkoragwo ũkũhahũrĩte atĩa? No ũhahũre tondũ rĩrĩ, ũtekũmenya mwana waku harĩa arĩ, no mũhaka ũkorwo ũgĩthumbũka ngoro yaku. Tondũ mwana ũrĩa mũnini atindaga agĩta mwana ũcio mwarĩ wa nyina. Thiĩ na mbere. Hĩndĩ ĩrĩa tondũ ithuĩ twarĩaga irio twĩ handũ hamwe ũguo, rĩu mwana atindaga agĩta mwarĩ wa nyina ekũ, akauga e thukuru. Wanjirũ, Wanjirũ, Wanjirũ. Amwĩraga Lois. Lois. Rĩu ũndũ ũcio nĩguo ũgũthũkĩtie mũtwe ũguo? Ĩĩ, wona ngĩkinya nginya haha. Alright. Na nĩ wakinya harĩa hagĩrĩire. Gũkũ nĩkuo kwa njanja. Ĩĩ. Na nĩtũkuona Wanjirũ. Ĩĩ. Ndĩrenda warĩrie Wanjirũ ũmwĩre we nĩwe baba wao na wĩre identify, no mwĩre kĩrĩa kĩamũrakarithia acoke. Manya rĩ, ingĩhota gũkunda tũmaĩ haha hakwa no hahingũke. Rĩu kũringa mangĩkarehwo nĩ tũkwamba kũra. Ĩĩ, okay, thank you. Wĩyũmie ta mũndũrũme. Ĩĩ. Wanjirũ nĩ niĩ baba wanyu. Ndĩ gũkũ gwa Kameme. Nĩ ngeretie gũgwetha na mĩena yothe, borithi ciothe kũrĩa ingĩhota gũgwetha. Mamu wanyu atindaga agĩkaya o mũthenya agĩgwetha ũrĩa angĩkuona, na tũgeretie na njĩra ciothe na tũtirĩ twahota kũbaũrũ kũrĩa tũngĩhota gũkuona. Wona ngĩkinya gũkũ gwa Kameme nĩ maũrĩa mothe manyitĩte nĩgetha ngĩgeria gũgwetha o harĩa ingĩkuona, na ũngĩoneka o harĩa harĩa ũngĩkorwo ũrĩ, no tũigue twacokwo nĩ thayũ, tondũ na ndĩ harĩa ngoragwo ndĩ wĩra-inĩ niĩ ndikoragwo ndĩna thayũ nĩ ũndũ waku. Na Njeru wanyu atindaga agĩgwĩta o mũthenya o mũthenya o ũrĩa ndamũkeranĩire nake, na ndarĩ atindaga akĩũria mamu wao kũrĩa wathire, augaga ũrĩ o thukuru na ndũkĩinũkaga. Mũthuri? Ĩĩ. Hey. Rĩu rĩ, kĩũndũ gĩkĩ gĩakũnyitire tondũ nĩ kũigua ũraigua ũkĩng'ara? Ĩĩ. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ngorwo ndũgamĩrĩire mũgũnda. Ĩĩ. Ndwĩkaga ta? Ngoragwo ndũgamĩrĩire mũgũnda. Ndĩrenda wĩke ũguo ĩ. Ĩĩ. Kĩndũ gĩa bata rĩ, wambe ũgĩe na thayũ. Nĩnjũĩ nĩ haritũ, tondũ rĩu wĩna ciana ingĩ ũrarera. Githĩ tiguo? Nĩ macokete kũra. Me kĩrathi kĩu. No nĩ macokete gũcoka. Niĩ ndĩrenda ũgĩe, nĩwona ũguo ũrahuhia? Ti sign njega. Ma nĩ arĩ nĩ haritũ. Nĩ ũndũ wa mwana, tondũ niĩ nyendaga kũmenya tu e harĩa. O ũguo tu. O ũguo tu. Reke njarie na Wanjirũ. Ĩĩ. Wanjirũ, Lois Wanjirũ, ulikuwa unasomea St Joseph Kirima kũrĩa Wanyororo B. Baba wanyu James Kimani Mbũgua e gũkũ. Mũthuri ũyũ rĩu harĩa arĩ ũrĩa ndamuona e handũ horu biũ. Okorwo nĩ wathire kũndũ na ũgĩthiĩ kana nĩ kũhika wahikire kana kũrĩa ũrĩ, baba wanyu tu arenda kũmenya wĩ harĩa ũrĩ o ũguo tu. Please. Na nĩ ngwenda kwarĩria ciana, mũtireka wega aciari aya. Tondũ mũthuri ta ũyũ ũguo ndĩrona nginya nĩ ta gũteng'era arateng'era thakame. Na ũkona mũthuri maithori make makiuma ti kwega. Na okona ndoima nginya na appointment oka aingĩrĩte. Nĩ tondũ gũkũ Kameme nĩ rĩũrĩro rĩanyu na nĩ kanyu getagwo Kameme kayũ ka mũingĩ. Rĩu rĩ, Wanjiru, Lois Wanjiru, please ndagũthaitha wĩyumĩrie. Na kama kuna mtu anajua mahali Lois yuko atuambie. Ambie tu mzee ako sawa. Mbica ya Lois nĩ gũkĩte nayo? Ĩĩ. Woi, Chege gaitũ makwa ũtangĩharũrũkia mbica icio ĩyo ya Lois. Nenda ũhorere oro ũguo mũthee. Ĩĩ. In the meantime nyambe ngũririkanie ũkũhũra star 292 hash ũkũheo box ithathatũ. Waheo box ithathatũ we anguka na moja. Star 292 hash. Star 292 hash. Star 292 hash ũkũheo box ithathatũ anguka na box moja. Chege nĩwe twetereire tũrore kana mbica ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩgĩũka. We Chege nĩwe twetereire rĩu. Chege, rĩu mwĩhoko wa mũthuri ũyũ wĩ moko-inĩ maku na nĩ na ihenya. Alright, Chege, Chege, tũhe mbica ĩyo. Ithe wa Wanjirũ. Ĩĩ. Ngwĩre. Ĩĩ, njĩra. Ĩrambia horere. Ciana ici ciĩ maũndũ maingĩ mũno na ndĩrenda ũhorere ũguo. Ngwahakikishie kĩndũ kĩa mbere, Wanjirũ e sawa, e muoyo. Kĩrĩa gĩgũtũma na njuge muoyo rĩ, kĩndũ mweri wa ĩtatũ we akiuma mũciĩ ndarĩ na thimũ, ndarĩ thimũ. He mwanake ahũrĩire thimũ, nake mwanake ũcio akĩdump conversation ũrĩa maririe, na ndĩnayo thimũ-inĩ yakwa. Akĩmwĩra eho. Akiuga harĩa rĩ, no ũngĩthikĩrĩria conversation ĩyo nĩ ũkuona nĩ kũhenania arahenania. Ngwĩre Harĩa kaũndũ arĩ. kamwe. Ĩĩ. Health yaku nĩ very important. Ĩĩ. Ũgima waku wa mwĩrĩ. Nona ũguo ngoro ĩrateng'era? Mm. Niĩ ndingĩenda. Githĩ ndwanjĩra Njeri gaceri ke mũciĩ? Ĩĩ. Na ũngĩ? Na Mbũgua. Na Mbũgua. Ĩĩ. Na ũngĩ? Na Wangarĩ. Na Wangarĩ. Ĩĩ. Andũ acio rĩu nĩwe mainamĩirie thĩ ĩno yothe. Ĩĩ. Na nĩwe makoragwo mehokete. Koguo rĩu ũngĩhĩtia wone ũru, mũtũrĩre wa andũ acio nĩ waharagana. Wanjirũ e handũ arĩ. Twana tũtũ tũ form two nĩ he ũndũ tũreka tũgathiĩ, tũkamba tũkoyana na andũ angĩ. Ĩĩ. Ta maka Stacy we nĩ ũkona muoyo. Thank you mũno. Stacy nĩ ũkona muoyo na maitho. Na andũ arĩa mũhĩgĩrĩire maũndũ maya ma medics nĩ njũĩ nĩ mũkũnjĩra kĩrĩa kĩratũma mũthuri ũyũ ome kanua and his hands are restless. Moko make nĩ restless. Ndacoka nĩ thayũ. Nĩwacokwo nĩ thayũ. Ona mbica nĩyo ĩrĩa. Nĩ ũkona muoyo we. Rĩu Chege ta njĩra nĩkĩ kũrathiĩ na mbere. Ta gĩthimo kĩu, gĩthimo gĩkĩ ndore Chege ũrĩa kũnjĩra. Chege, mbica nĩkĩ ĩtaroka? Aya, rĩu rĩ, tũkuga atĩrĩrĩ, mbica nĩ ĩgũka na ithuĩ nĩ twambĩrĩria wĩra, ndũkagĩe na wasiwasi. Ĩĩ. Mwana nĩ aroka, wanyita? Ĩĩ, ndanyita. Niĩ nĩguo ndakwĩra. Ĩĩ. Na andũ aingĩ nĩ marakũhoera thayũ. He mũthuri, he mũndũ ũgwĩtwo Elena Gacomo ũranjĩra thayũ, thayũ, thayũ. Mũhe itũ maĩ kindly. Jesus, it is hurting. Na nĩ aheo Stacy, Ngai akũrathime. You know, let me tell you something, wĩna kĩũndũ kĩroka kĩa ũnjanjo kana ũranyita ũguo. Haya, na alright, niĩ ndikwenda ũnyitwo nĩ depression Ĩĩ. tondũ no igua andũ acio angĩ nĩ makũrorete. Ĩĩ. Ndenda rĩu ume. Ĩĩ. Twana tũtũ twa form 2, form 3 nĩ tũkoretwo tũkĩoya rĩu tũingĩ nĩ tũcokete. Ĩĩ. Na niĩ nĩ njũĩ nĩ ndĩrĩ gwĩtĩra Lois haha. Nĩ tacukuru. Enda ume nĩguo Ĩĩ. tũthece ciangĩ njanjo. Na nĩ weka wega nĩ kwĩyũmia. Mũndũ ndendaga kwĩyũmia ũguo weyũmia. Manya ndaigua ndacokwo nĩ thayũ na tũhope Ngai nĩ ekũruta wĩra wake. Nĩ egũrutwo akĩrĩkia. Ĩĩ. Horera. Ndenda ume Ĩĩ. nĩguo ndĩkĩrie ciangĩ. Na rĩu rĩ, ũhũrĩre mama ũmwĩre ume kwa njanjo. Ona no ndĩmũ tiga thimũ nda. Ĩĩ, rĩu wakinya na hau ũmwĩre ume kwa njanjo ona magĩkuona. Ĩĩ. Ana andũ a Wanyororo B magĩkuona. Ĩĩ. Ta thiĩ rĩu nĩguo tũrĩkĩrie ciangĩ. Asante. In. Ĩĩ. How tall are you? Tall are you? You're 6 point what? 6.8. Ĩĩ. Yes. Yeah. Eh. Thank you. Yes. Nĩkĩo ũrarora andũ tarĩ anyway mbenyere ndũkarigwo. O mũthenya. O Saturday. Ĩĩ. Rĩu we ũrathimwo mũno. Ĩĩ. Rĩu ũthiĩ ndĩrenda rĩu wĩke ũguo ĩ, ũthiĩ handũ. Amba ũthikĩrĩrie, thiĩ handũ. Ĩĩ. Ũikare handũ thĩ. Ĩĩ. Ũnyue cai na rĩndathi. Wĩcokerie ngatho. Tondũ mwana nĩ ekuoneka. Thank you. sir. No igua andũ arĩa marakorwo yani maragũtegemea. Ĩĩ. We Wanjirũ nĩ egũka. Asante. Wanjirũ nĩ wana ũramũrĩa. Okay. No nĩ njũĩ nĩ ũragĩte mũndũ ũngĩkwĩra ciugo ta icio. Nĩ njĩrĩtwo Megũgĩ ĩĩ kanitha-inĩ. no rĩu githĩ ndiakwĩra. Ĩĩ. Na niĩ ndĩ mũira atĩ nĩ macokete kuoneka. Ĩĩ. Ta umĩra rĩu ũthiĩ ũguo ũthiĩ ũguo. Asante sana. Ĩĩ na rĩu ũbunge rĩu gĩcati wega. Ĩĩ. Ũhane rĩu wĩ kanda njega. No mũrathimwo nĩ Ngai. Haya nĩ ũguo. Ĩĩ. All right, thank you. Ngwenda kwanjia na aciari aciari coke rĩu ũndehere mwanake. Thank you. Elena Gacomo nĩ twa nĩ aheo maĩ nĩ Stacy. Stacy waruta maĩ kũ? We rĩ nĩ ũrathiĩ wega. Rĩu rĩ ndĩrenda nyambe ngũririkanie ũkũhũra star 292 hash star 292 hash star 292 hash ũkũheo box ithathatũ. Mũndũ ũgwĩtwo Monica wahĩtwo Ndung'u, niĩ no njarie nake ũhoro rĩu kamũira tũreheirwo. Monica wahĩtwo Ndung'u tũigue. Monica wahĩtwo Ndung'u tũigue Monica wahĩtwo Ndung'u ũrĩa maũndũ make maikaire. Hello. Monica witũ wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Ndagĩtarĩ wa njanjo nĩwe arakũhũrĩra. Eh, Rĩu rĩ nĩ ũkũhũrĩte star 292 hash. yes. Rĩu rĩ Eh, box ũcagũrire box kĩ? number 4, Yakũhe mbia cigana? 187. Wĩkũ? Ndĩ gũkũ Moro. Wĩ Moro? Moro. Eh, Rĩu wĩkaga atĩa Moro? kwendia thamaki. Ũrutaga kũ thamaki? Ngĩraga Naikuru. Wĩra Naikuru? Eh, Rĩu ĩyo githĩ ti stoko ya mbia nyingĩ mũno ya 180, ya 180 kĩndũ. nĩ nyingĩ. Eh, Nĩ nyingĩ mũno. teka ũguo ĩ. Eh, Wambe ũhũre imwe M-Shwari, eh, ũtige icio cia igũrũ, eh, wambe wĩcirie na wĩtue ndũrĩ mbia. Sawa? nĩma, nĩma. Nĩguo hakiri cikorwo ciahorera. Eh, Congratulations. Thank you, thank you. Aya. Kama gĩkena atĩa? Ndakena biũ. Ĩĩ. Eh, Nĩ ũrĩ mũndũ? eh, ndirĩ. Karĩ na mĩaka igana? Nĩ gwetha ndĩretha. Na wĩna mĩaka igana? Ndĩna 37. 37. Eh, Rĩu no wĩna mbia rĩu rĩu at least rĩu ndũrĩ mũru mũno. rĩu ndikĩrĩ mũru mũno ĩ. No mũndũ no akĩbataraga mũndũ. Na wĩna ciana? Ĩĩ, Cigana? ithatũ. Ihĩĩ kana airĩtu? Kahĩĩ kamwe airĩtu erĩ. Ũrenda mũndũ ũhana atĩa? Mũndũ mwega, mũndũ mwendi Ngai. No maũndũ maya Mũndũ ũretĩka. Eh? maũndũ maya mangĩ ndũratindanĩra namo. Caring, no mega tondũ nĩ ma mũndũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Aya. Aya. Amba ũrokĩgĩa na mũndũ. Ĩĩ, kũgĩa. Sawa ĩ. Kana ka mbere kaigana atĩa? Ti kanene mũno ĩ. Hĩndĩ ge form 2. Ah, ũcio akĩrĩ mũnini. Ĩĩ, no kanini. Ĩni nĩ ekuoneka mũndũ ũrenda athiĩ athiĩ athiĩte ready made. Nake na Ĩni, ĩni. Aya. Mũno nĩ agwĩrĩire mũno. Aya, reke ndige nawe. Tigĩra thamaki. Aya, ndĩrenda we ũhũre star 292 hash ũkorwo ta mũndũ ũcio wa thamaki. Ĩĩ ũkorwo nginya nginya rĩu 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 the next thing ũkorwo ũkĩenda nĩ mũndũ. Star 292 hash kũheo box ithathatũ choose one box. Wĩ mwega? Nĩ kwega. Ũhoro waku? Mwega. Ĩĩ. Kuma twĩrĩgaine. Mbica ĩrĩa Chege ngwĩciria ĩyo mbica nĩ ya kairĩtu. No who is this? Kana nĩ mbica rĩu Chege ararehe mbica. Chege ta nyandĩkĩra rĩu mbica ĩyo nĩ yaũ. Chege witũ nyandĩkĩra. Iyana nĩ ũguo msichana. Mũirĩtu ũcio wa thukuru nĩwe ũcio tũretha ũcio gwĩtwo Lois Wanjiru. Lois Wanjiru, wewe ndo unatafutwa, please mawĩyumĩrie ndagũthaitha biũ. Ĩĩ ta brother yaku ĩrĩa ngũrũ, please ndagũthaitha wĩyumĩrie Lois Wanjiru. Thank you. Thank you mũno Chege. Rĩu rĩ twĩna mamwe haha, mamwe mwega. Ndĩ mwega. Kuma twĩrĩgaine. Wĩ sawa? Ndĩ sawa. Ũrakĩũria ũhorerete atĩa? Haya, we wĩtagwo atĩa? Rosaline Nduta. Rosaline. Yeah. Nduta kuma kũ? Njiarĩtwo Ũikaraga kũ? Umoja tu. Umoja tu. Nĩ wokĩte gũkũ? Yes. Wethaga ũ? Samuel Mwangi Wainaina. Samuel. Samuel. Mwangi. Wainaina. Yeah. Wanjĩrire athomaga kũ? Athomagĩra Embu University. Embu University. Nĩkĩ gwathire? Sami siwezi nika explain what happened. Athiĩ thukuru nĩ ndacokire. Akĩhana ta agũrũkĩra na kũu. Okay. No ngarie koguo ĩ nyumĩre na mũtumia ũyũ ĩĩ ndagĩka ĩmwe. Nyina wa Mwangi? Yes. Horera o ũguo Eh. nĩ ngũmenya nĩ ngũgwĩta. Yeah. Ĩĩ mũndũ nĩ kwĩyũmia yũmagia ĩ. Ĩĩ rĩrĩa rĩu ũkeyũmĩtie biũ. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo nyina wa Mwangi. Na rekei ndĩmwĩre niĩ thĩ ĩno rĩ nĩkĩo ndaigua makiuga life has no balance. Mũtumia kuona he mũtumia ũrera mwana ndarĩ. Kuona mũtumia agaciara mwana agathiĩ nginya university, akinya university akagũrũka. Ũkarigwo gũthiaga atĩa. Ora star 292 hash ũheo box ithathatũ. Box ithathatũ, choose one box. Mũndũ ũgwĩtwo Shiro wa Germany aranjĩra tũgeithĩke mũno, nĩ wageithio Stacy. Na njĩra ndĩmũgeithie, ndũgeithĩrie mamu wao e kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Ngano. Nyina wa Wanjirũ e kũrĩa Ngano. Nawe Shiro in return ũngeithĩrie Shiro wa my sister arĩ o kũu, na ũngeithĩrie Jerry wa my sister marĩ o kũu kũndũ gũgwĩtwo nĩ Germany, no rĩu capital city yao ĩtagwo ta Berlin. Berlin eh? Yani Stacy ndũrĩ ũramenyithania maũndũ macio? Ĩĩ. Aya, magageithĩke mũno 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 mũno. Na ngeithĩrio my nephew wĩtagwo Mbũrũ. Mbũrũ wa Veronica kũrĩa Kĩgio na Gĩceha wao. Magageithĩke mũno. Na mũndũ ũgwĩtwo Mzizi wa Waru ageithĩke mũno. Na ũnjarie tondũ hena kaũndũ karahanĩkire gatarĩ kega. Mũrĩega? Ũhoro wanyu? Ĩĩ, niĩ ngwenda o mũrũgame o ũguo. O marũgame. No microphone itũ anga gũtirĩ. Ĩĩ gũtirĩ. Microphone itũ. No mahũthĩre ona ĩno. Rĩu rĩ, we ũratũthikĩrĩria ngwenda wĩbange tondũ rĩu niĩ ndĩrenda tũhũrane na kĩrĩiũ kĩ haha ũguo. Ndĩrenda ũhũre star 292 hash. Mũndũ ũgwĩtwo Lilian Wagio, congratulations. 194,000. Congratulations. Yes, ũhoro wanyu? Ĩĩ. Mũthuri? Wĩ mwega? No ũkuhĩrĩrie microphone ĩno? Wĩtagwo ũ? Warĩrio hau no ĩkwaria. Wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Joseph Kamau wa Mwangi. Waikaraga kũ? Njikaraga Limuru town. Limuru town. Ĩĩ. Ũyũ mwena wake nũ? Mũtumia ũyũ? Nĩ wa thoko. Nĩ wa thoko ha City Market. Ĩĩ. Rĩu rĩ? Ĩĩ. Nĩ ndona mwena mwanake ũyũ. Mwanake ũyũ nĩ ũmũĩ? Ĩĩ ndĩmũĩ. Ndamũĩ kamwana kanini tũgĩcoka tũkĩũranwo rĩu mĩaka mĩingĩ. Mĩaka mĩingĩ. Ĩĩ. Rĩu ũramuonire kũrĩa mũico? Ndathiaga wĩra harĩa Upper Hill, harĩa ha NTSA. Koguo wamuonire gũkũ Nairobi? Ĩĩ, ngĩigua niĩ mũndũ ahutia. Ĩĩ. Alright. Mũndũ wa thoko wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Beth Wanja. Beth Wanja gũkwĩrĩrio haha. We wĩtagwo? Njĩtagwo Beth Wanja. Kuma Limuru? Aca, ndutaga wĩra City Market. City Market? No njikaraga Kahawa West. City Market kũhana atĩa? City Market gũtirĩ na He mũndũ ũru. wĩtagwo Njogu wa ngũkũ ĩ, arĩ o kuo? Ĩ, arĩ o kuo. Ĩĩ. Ĩĩ. Alright. Yeah. Rĩu rĩ, Ĩĩ. mwanake ũyũ nake nĩ ũmũĩ? Ĩĩ, nĩ ndĩmũĩ. Etagwo ũ? Tũmwĩtaga Mswahili. Mswahili. Sasa Ndũkĩmũgeithĩke. Sasa Mswahili. Nĩ arakũgeithia na araria Gĩkũyũ. Eh. Ndũkerie Mswahili wĩ Samu. mwega? Ndũrĩ mwega? Na ningĩ ũyũ arakara. Sasa horera oro ũguo. Wakĩrwo gũtũhe wĩra. Ndiakwĩra wĩyarie Mswahili ũrĩa ndĩrenda ũrenda. rĩrĩ. Wanjĩra nĩwenda kũruta wĩra i? Ũgwendaga kũruta wĩra ũrĩkũ Mswahili? Application developer. Hmm? Ate ndo? Application developer. Application developer. Na ulikuwa unasoma? Umesoma mpaka wapi? Niĩ ndithomaga. Ndũthomaga i? Nĩ ũrĩ wakorwo university ona ĩmwe? Ĩrĩkũ? Embu University. All right. Koguo wĩra wa application developer. Ulikuwa unasomea course gani? Wasomea Bachelor of Education in Religion and History. Religion and History. Yes. Okay. Sasa hiyo kazi tutapata. Utaifanya kabisa, hutaniangusha, si ndio? Sitakuangusha. Unatumianga muhadarati gani? Kila kitu. Kila kitu. Mm. Ciothe? Ciothe. Kĩraikũ, thigara, ĩtiguo? No rĩu rĩa mũico wĩrĩga kũnyua rĩ? Ona thaa ici nĩ hũthĩrĩte. Thaa ici nĩ ũhũthĩrĩte? Ĩĩ nĩ ndaigua. Kanjamba ke mũhuko. Kanjamba ke mũhuko. Nĩ gatũ kangĩ wĩnako? No ũguo. O ũguo tu. O ũguo njiganĩire. Eh. Yaani kuulize. Mukuru anaitwa nani? Mukuru. Na Mukuru uririkane. anaitwa Great Angelic Mission. Ewe. Rĩtwa rĩaku? Nĩtagwo Angel Raphael. Hmm? Angel Raphael Jean Luanwei. Angel Raphael. Angel Raphael nani? Jean Luanwei. G one way. Ĩĩ. We. Rĩu Alright. Sawa. Ũguo nĩguo tũwete naya. Eh, eh, Angel Raphael. Gũthiĩ atĩrĩ kwĩ rĩtwa rĩa wĩra. Eh, kwĩ rĩtwa wetirwo no, nĩ rĩu kũndũ, haya, ũcio rĩu mamwĩtaga rĩu mũthũri. Angel Raphael nĩ rĩmwe. Ĩĩ, rĩu nĩrĩo rĩakwa harisi. Eh. Mau mangĩ nĩ ma wĩra na ma good community understanding. Haya, good community understanding. With even even with even God. Let me ask you another and question. The rest. You want us to speak in English? Ĩĩ, kĩrĩa ũkwenda ona wenda gitũ kĩa mũciĩ. All right, Gĩkũyũ. Rĩu ngwendaga atĩrĩrĩ, Samuel Mwangi nĩwe? Ĩĩ, nĩ niĩ. Nĩwe? Nĩ niĩ. Mũkũrũ anaitwa nani? Mũkũrũ. Unaweza mfahamu? Lakini wewe ni jamaa mpoa sana. Lakini naweza fahamu story. Lakini wewe ni jamaa mpoa, juu wewe ni muopen. Wewe ni muo? Na kazi tutafa? Aya, ndĩrenda kũririkania we kamũiria twĩna Mwangi haha ũguo na ũyũ nĩ ũndũ wa kũũmĩrĩria aciari arĩa makoretwo mena kĩũndũ ta gĩkĩ atĩ it is possible. Ngũririkanie ndĩrenda ũhũre star 292 hash, star 292 hash tondũ nĩ kũrĩkia tũrakĩrĩkia star 292 hash. Rĩu rĩ, kanjamba ke mũhuko, kanjamba ũgũraga atĩa? Chapaa cha 50. 50. Ka 50. Ĩkĩra iko. Kĩu ona ti mũno. Kĩu ti mũno. Tondũ kau nĩ karũgiri ga kwĩiriga. Kwanja ũcio Ndora, ndora, ndora tu. ũcio ũreta mami rĩ. Nĩ akĩendete mũno nĩ ũndũ wa kũiriga. Nĩ kĩgiragĩrĩria nyoka ciũke mũciĩ. O mũndũ angĩhanda rũgiri-inĩ nĩ- Ũngĩhanda karũgiri-inĩ ũguo Kĩraikũ. rĩ, kĩraikũ Nyoka rĩ, itiũkaga. Nyoka itiũkaga. Rĩu Rĩu nĩ ngoretwo na aciari aingĩ a wĩtĩkio. No aciari arĩa ndakũrire hĩndĩ ĩrĩa ndakũrire thĩinĩ wa wĩtĩkio wakwa rĩ, ndamakũrire thĩinĩ wa kĩhinda gĩetagwo kĩa Rose. Kĩa Rĩu Rose. nĩ ndĩmwĩtaga Rose wa Kariũki tondũ no makĩrithũkaga makĩohaga magĩcokanagĩrĩra. Kĩrĩa mũri oro ũguo. Mũtumia ũgwĩtwo Nduta. Eh? Wĩ mwega? He mwanake ũramenya gũkũ? Hmm? Hmm? Ũrĩkũ? Sami. Nĩũramenya? Nĩ ũramũmenya? Sami arenda ũmũthĩ tũthiĩ na mũtaratara, si ndio? Sami, unamjua? Njĩra tũkithĩ tũtiretha wĩra mũndũ Reke wakwa. njuge niĩ ndimũĩ. No nĩ twanaika ndanacemania nake. Wanacemania nake? Mũtũrĩre-inĩ waku? Ĩĩ. Rĩu nĩ ndĩmwĩtaga mami. No nĩ ndĩmuonaga kaingĩ na nĩonekaga kũingĩ. Na nĩ oĩ ũguo. Na nĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Na nĩ oigaga atĩrĩrĩ, speak the truth and truth will set you free. Na nĩ ũrĩagaga maingĩ ma kũririkana na ma gwĩtanga ngoro-inĩ. No nĩ wanjĩra nĩ muonanangaga. Nĩ tuonanangaga no ndiendaga kũmũgia. Ndwendaga kũmũgia, nĩ Rĩu rĩrĩa ũmwendete. ndona situation yakwa nĩ ya kana niĩ ndiretanga maingĩ ma ngoro rĩ, nĩ njiganagĩra ũrĩa kũrĩ. No ndwendaga kũmũgia. No ndiendaga No tondũ nĩ ũmwendete. Ti tondũ nĩ ndĩmwendete, tondũ ndikwenda kũmũgia. Ĩĩ. Mwĩregaine nake rĩ? Hai. Ici kwarĩ mweri 24. Mweri 24 wa kanana. Kĩndũ thaa 4. Kĩndũ thaa 4. Kĩndũ Na wanjĩra thaa 4. wĩtagwo atĩa rĩtwa rĩaku? Njĩtagwo Angel Raphael. Angel Raphael. Yes, Jean one way. Jean one way. Ĩĩ. Ũguo nĩguo ũhoro wakwa ũikĩire nginya wa wĩtĩkia nginya ndĩ mbere ya Ngai. No nĩ njĩtĩkaga Sami, nĩ njĩtĩkaga Mũthweri, ũngĩona nĩ ekũnjĩta Kariũki, Na Mwangi. ũngĩona nĩ ekũnjĩta Chege, ũngĩona Nginya nĩ Mwangi. Mwangi, ũngĩona nĩ agwĩta na Mũgũrũki, macio mothe nĩ njĩtĩkaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani ũrĩa tũramuoya. Eh. Eh, sasa umelea dread ama hebu nione. Hebu nione kidogo tu. Nione tu. Ĩĩ. Ĩ thĩna ĩgĩkũra na kwanja ĩturaga mũno. Ĩkenjwo ĩturaga ũgaturwo ũgaturwo biũ nginya ngaremwo nĩ consistency ya ciĩko. No kĩrĩa kĩrahoteka rĩ, ndũĩ ndũngĩka kĩndũ ũtarahota. Asa. Akorwo mũthenya ũcio ndĩrahota kwandĩka ĩ theri rĩ, ngwandĩka ĩ theri. Ĩ theri. Kĩngĩ ngwĩka. Ĩyo ĩngĩ nĩ B. Akorwo ndĩrahota kwandĩka B, Ũkandĩka B. ngandĩka B tondũ ndaga gwĩka kaũndũ kau kanini rĩ, ũndũ ũrĩa nguonaga ta ngũhota wĩ wothe ndiũhota. Ĩĩ. Rĩu akorwo nĩ kuoya mathangũ harĩa, akorwo nĩ gũcokanĩria rĩa ũgwĩciria kinya nĩ mũthanga nĩ ihiga rĩ, rĩu njĩkaga ũndũ ũcio ũrahotekeka. Ũndũ ũcio ũrahotekeka. Tondũ ũndũ ũrĩa wothe nĩ ũraigua wĩna wendi wa kũwĩka wĩ wothe. All right, thank you. No ũrĩa ũrĩ Eh, na njĩra nguhĩ ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Angel Mai Angel Gabriel nĩ Angel? Angel, Angel Raphael G one way no rĩtwa rĩake original nĩ mũndũ ũgwĩtwo Samuel Mwangi, mamu wao nĩwe ũcio. Ndeto ici mũrona haha ona tondũ rĩmwe nĩ ndeto nditũ, nĩ nditũ. Nĩ watigĩte Sami ahana ũguo? Ndiatigĩte Samia. Ĩ njuĩrĩ yake yahanaga atĩa? Samia no ngĩrora thimũ. Ndoria ahana aje? Samia arĩ mũndũ mũtheru. All right, rĩu rĩ, Mũndũ mũthuri. mũtheru mũno. We nĩ woĩ Sami? Ĩĩ mũno. Ĩĩ. Mũndũ wa kũrĩa City Market, Yes. we nĩ ũkona muoyo. Amen. Na nĩ ũkaheo muoyo. Sometimes andũ nĩ mekaga maũndũ magĩtua, no ndamũrora ũguo rĩ, ũndũ ũcio umanĩte na ngoro. Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa kũrehe mũndũ ũyũ. Rĩu mũtumia ta ũyũ rĩ, tiga tũmũhoere Ngai tondũ rĩu gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩhana atĩa. Nyina Sami nĩ wĩ ciana cigana? Makoragwo marĩ ana. Rĩu twauma haha rĩu ndiũĩ nĩ atĩa gũgũthiĩ no Ngai nĩ egũtema njĩra. Ĩ tiguo Sami? Ngai githĩ ndegũtema njĩra? Ngai nĩ egũtema njĩra akorwo nĩ atũmĩire ciũmbe iria ciothe ciarĩ muoyo. Ciiganaine ciĩ mawĩko na itarĩ mawĩko. Tarĩ amũriũro ũguo. Ona kĩu kĩngĩ nĩ egũtema na aheane njĩra. All right. We mwenyewe nĩ aconfess atĩ Ngai nĩ egũtũma njĩra kũrĩa gũtarĩ na njĩra. Mwĩroreri nĩ njũĩ we wĩ mũciari onokorwo ndũrĩ ũrarigithatha nĩ ũrĩciara, nĩ ũrĩrigithatha. Ũyũ nĩ mũtumia e handũ horu. Korwo nĩwe ta wĩkĩre iratũ ici nĩ icio. Ndĩrenda ũhoere mũtumia ũyũ, ũhoere mwana ũyũ, ũhoere ciana iria ingĩ. Tũtiũĩ ciana citũ ũrĩa ũgacoka gũthiĩ mũthuri. Kana tiguo? Nĩguo. Rĩu rĩ, ithuĩ twahoya Ngai agarũranie kĩũndũ gĩkĩ, agarũrĩre Sami mũtũrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We nawe hau ũnjĩroreire, angĩkorwo wĩna mwana, hoyagĩra ciana ici tondũ maũndũ nĩ maritũ. Twahinga tabarĩra ya njanjo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ njũĩ nĩ tũgacemania mũthenya wa Saturday. Mũthiage na mbere na gũtũhoera. Nĩ amu thũ ndĩkoragwo ĩgĩkena, nĩ wĩra ũyũ tũrutaga, na thũ no ĩingagĩrĩra, ĩkaingĩrĩra o andũ aya tũrutaga wĩra, o hamwe harĩa tũngĩkorwo no ĩingĩrĩre. No ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, tondũ nĩ Ngai wambĩrĩirie wĩra ũyũ, tondũ wa family ta ĩno, wĩra ũyũ arĩ we mwambĩrĩria, he is Alpha and Omega, nĩwe mwambĩrĩria, nowe ũkarĩkĩrĩria. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, thiĩ na mbere na kũhoera ciana ciaku, family yaku, ũndũ ndũĩyo. Sami ũmũhoere. Mena rehab matwarĩre. Na hangĩkorwo hena mũndũ ũmwe wĩna rehab ũngĩenda gũteithĩrĩria nyina wa Sami. Ũyũ nĩ mũrigo mũnene mũno. Mũtumia ũyũ rĩu niĩ ndĩramũiguĩra tha ngarigwo gũgũthiĩ atĩa. No ririkane Sami ahanire ũguo arĩ third year agĩthiĩ gwĩka kĩgeranio e university ya Embu nĩgetha acoke athiĩ attachment. Maũndũ nĩguo mahanire. Mani nyarĩ na no ngũhoe ũhe kamweke kanini. Rĩu nĩ mathira. Ndĩrenda Ona rĩrĩ. no gũcokeria Ndĩrenda ngatho. ndĩrenda ũgeka atĩrĩrĩ. Tũgoka tũtirĩkĩtie Juma nĩ ũgoka. Nĩ sawa. Ndĩrenda mume. Nĩ thengio. Angel Angel Mike. Raphael. Angel Raphael. Nataka utoke na kuja tu saa hizi saa hii. Uningoje tu hapo. Mwanake nĩ arĩirwo Si ndio? Mwanake nĩ arĩirwo thibitarĩ nĩ Eh. gabana Kabuco mwanake ũrĩa Kabuco. Ũrĩa O he mwanake wĩho twarĩ na nyina haha ũguo nĩ arareheirwo thibitarĩ na nyina nĩ ndĩrenda gũka Saturday nĩ ũndũ wa gũkĩerethera. Atĩrĩrĩ. Na mũrezi. Igũrũ rĩone na Ngai arotũgĩrio. Na mũkuma na gĩtoera hau ũguo. Alright, nĩ twarĩkia Ngai witũ aramũrathima na mwĩke wega tondũ nĩ thaa 1. Tũkaragie nao. Nĩ thaa 2:04.